Cigatora haria cia twarago. Cikinea no guo. Riu rauri. Na menya gati nyingi. Ajiriria ri irajiriria uhoro cio wa turembeko waga gwekira karembeko taunte no tukundira nawe uria tundiraga na shaitani mwangi wa iria kuga ni ndera we uria ni ingirire muico gavana Nyoro aya ni uramwikirire drama arareko Jesu Mwamukeri magongo na mandwairo na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwarahura na njira njega ni njitagwo Baby Top. Oh yes, mwena keheja original. Yes. Ni gwa cojo muno muno rakio ndi mwega ni kuranwo uturaga ku ni ona dia tigete twikete wa kiria wa ngiru ndiku ha gitambaya ni njwire guthuka ni njwire ito nditira githondekeka ni marasta itigithukaga no riu to njega no wega wanyu marasta paria ni ri ona ihunyoku niguo e fashion ona ekuhunyuka niguo e fashion iyo niyo enda gukorwo nutty dried Wanyina toto no amuona. Wanyina toto amuona nerere. No awe korea. Facebook live kanga YouTube live. YouTube live. Metaboine. Sio the live. Sio the YouTube. Ukiona cia korea. Rauga ko mete ate taru milioni ire igana na ngoko yo horori. Niguthike kwira gore guikarite buru. Otoraga atia. Ni ndikirwo kwa thugu noi. Good morning. Ni ndiro kwa thugu noi. Uri okuo. No ndirahuragerwo thimo. Ukero atia. Ndora ndiraga na thoguo. Andu mahana atia kuria. Akanjira mwiritu wake ndai na thina. Na maya no horeire. Ndona ndigo kugia weekend. Weekend ndu riu nayo riu ni family time. Otherwise wambe ni ande cojo na kwa thogo no itwagirite tukarora hamwe. In fact mundu uratugire thogo no ithiko ciganona no nguri wa boda nguri wa boda ri ni ari na gathina ndarakirwarire githoko munene na githoko kia mundu munene gutie kindu kiruta kiu githoko kia mundu munene kigiaga mundu muno lewe wala githoko ri akiheo dawa ni ndagitari sikia komoka wega tondu hairwo cia ciana ri mundu aheagwo dawa cia githoko mwana aheirwo cia ciana Daracenjia niire hana ta cia mani wa thogo no ipasire ngeciura tugwika iyo hindi yo niri kwari muthenya wa Thursday ngeciura tugwika ndacio tugwika twatigana riria ndacio tugwika ri ngimenya mundu uyu ri muratira ni mwega muno guthambia mundu ti kunyua ti kunyua ni kumuthambia ogikoine tana niguo ahuthagirwo githuku riu ni turethete gaturamu o hwaini ri tukamurikia turi athuri tana tukamurikia gaturamu ine ka muratina o muratobanirwo ni wagathigara agagibanga wega agaikara ku gaturamu-ine agaikara akanina ndeka ita rimwe agacomorwo na hindi we gaturamu-ine thiini ri athuri atwatarire aume ri ukona athuri acio ni ti akenu ukio githukio ti akenu ukangaurwo rucio gekirwo ngi akaharukio gokinyaira mwana kiara mwega haya na niwe no aumiragia andu bara na nduthi hari uguo riu mwega oka wega biu no sina tugathi komurarari anjere cia maniye de cojo ona thaici ri ne nie ngukumeria ramini uthie woyo ni Dr. Nyang'ao mwabata Nairobi arumia nduthi yake ndaikare na haha thutha aikare haha mbere ndarokia karembeko ndamwera ngure ndorangua tari karembeko egaka masking tape ino ya maniuru ino turero twikire haya ajira ati ndari ndamwira ati fundi gatumi haha na niguo turatumwo twega kwoguo nake fundi gatumi ri aratuma tutatu akaumiria hau bara tuna akaumiria bara andu makagura
oka ndamwira nengera ngure karembeko amunengera karembeko ndera ngure harukia ndera ngure riha ngure njira tone ni ndauga aneo ri nenie ngure ukuriha nenie ngure ha ndakiuhata kirithina acoka mondo ndaguthira mire ndiratwarwo bure ndacoka mondo ngithie kumuna befte oguo ri kamondo koiba hau eno gatheti wathio yate tuguno express wali gwaterere gatangarire muthikiriria kekira bata no ringithania muthikiriria na gatangari oya gatheti ndakira gatheti henya henya ena maundu kumbe ona uri aranjiriria ri iranjiriria uhoro ucio wa turembeko waga gwikira karembeko kaunti no tukundira nawe uria tundiraga na shaitani mwangi wa iria kuga ni ndera we shaitani tiko hoya mandiraga nake muranga gabana ndendaga itheru mwangi wa iria waga gwikira karembeko tukundira nawe uria tundiraga na shaitani ndamenya guko ni gwathuka wathie na thutha ndauga na ha thutha no guthoma horo ucio ndona handikitwo atiriri uangamate nithi watuka toguo ngara ni ya ciringi 400 urendia 10,000 gavana wa Bungoma utharikirwo atia bucket ya ciringi 400 ri arendia 10,000 atia ni cia gusanitizer haro ithabu wega ri no erendetie Hurubaro milioni ate Hurubaro ene yamucete wa carcinogenic paraphotic amebic nicio ndagia hindi yo milioni imwe akamatwo riu reke ndirwo nake ni thirikari ndetwaritwo Kenya no ni mumurike wega ndathi haha ninge gatagati ndona kwenda takataka tutigatuana tutigamuana guku mabitha awa iguru ri kumburithio mathiete kuhe andu mutungi umwe wa sanitizer na ni morire na maendeleo tena maundu maingi uga guku ri guku ni ngumenyera guguthi maratwarithirio umwe aragonyoka kuguru ukenda iniuru tondu arakurutukire uguo kamundu ka gathiti keha kamundu ka gathiti gekianda ithe twakaro era ubica uguo rega ikire ho bica-ini wega muno muthenya wa meme maundu mayo kundungenina ira guikaire ni ngukuhe uhoro kwaja umuthi kwenye thigukuru muthenya wa Easter Monday Rau ni araheanire irio reke ngwire irio cigatura haria ciatwaragwo cikineana uguo riu Rau ri ni amenyaga ti nyingi cia milioni 15 no cigitarwo ri tutikunyitwo cigitarwo ri we wina nitukunyitwo niĩ ndaikagia ritho ũguo ndĩ ng'ongu ndũciarĩ harĩa kĩmĩra haya phone 1 rĩ yathomire nĩ 15 million ikiuga no ti aneanĩte no rĩu ona tũgĩtige gũtara ndũyendeta gavana mwĩtire Mike Sonko agũtwara ũguo atagũtarĩ gũtara nĩ ciambia cigana twanjie hau itiguo nĩ tondũ kũheana irio nĩ ũcio nĩ maũndũ ma Ngai atĩ rĩu inyuĩ mũgĩtara 15 million irio rĩ ithuĩ twerwo rĩ ona for one ndũĩ 15 million nĩ kuga ngĩoĩ ni 15 million ri irio cia 15 million you know what is that million ikomera ithano irio ni kiha ni kundu kunena muno irio ni kiharo a whole Lexus 57 ikoragwo 57 kana ikoragwo iki iyo ni ya kiru rauga atia irio tari kiharo uguo cigitwarwo kanyumba karia konekire ri cigwo ri Rawakimenya tinjiga sikeiganira wataraoni haria turenda kumenya haria irio cia ciorĩire ri nĩ irio kana
Rao aruta cia 15 twenda kumenya haria ciakirie atiriri haria ciakinyire irio ngiri ciakinyire irio tondu gathito karaga ikirio guo ri no ri andu makimimithunanite ri stock yo we wa nginya kuri andu matwarirwo thibitari yari ta mbeca cigana ni ta nduka ya Butheri na tene biyo nduka ya Butheri yahite ri atarire hadara ya mbeca cigana akiuga tumuikirie tumucokaniririe ri hari ngiri 78 togo ciria ciara noga cirakinyite ki ciara uri ongerera igiri no tutiramenya hari irio icio ciorire okay no njega no tondu rao no ko arutire icio 15 no cingigakinya aria maneirwo matware ri maiko no mari ahutu gukira aria maratware gukira aria maratwarirwo cikigwo gathito cikithenyo cikigwo gathito heitwo gathito ri andu ngiri 400 mayuka kugira na no korwo ciari cia 15 million ni ingiganire ona hatangi akire na haro icio tondu mwingi atwaritwo haha iringi gatwarwo haha ha citoro cia milioni imwe hari hangi cia milioni imwe hari cia milioni inyaganio no ru andu makimithunanagira riri rao ni amenyaga rao hindi ndakineanira merigo no ni amenyaga itikinyite no ukirigwo ndui no ukirigwo ukirigwo ndakiwa pata ni ripoti yakinya atiriri pata ripoti ndui ni yakinya na riu haria harahitirio ni haha kugweta ni cia mbeca cigana ni cia mbeca cigana haha haragweta tondu ndo matingia kwi tondu irio cio iria ciatigarire iria ciariho ni cianainwo na igithira na ciana no ciathira ri hari mutu na maguta na moire andu 8 koguo ngirora wega ri ni ithabu ingetua gwika hakwa ri na akiri ciaku na we muthuri na ndi muthuri njikare na ndingihenania ri njikarira njungwa iriria ngwecia tondu acio moire ni andu kindu 8 hau maharo tondu igicoka kurora thutha-ini ri cigicoka kurora thutha gutiari na andu 8 ri ikira maguta kuota maguta kuota niki ciringi 8 haya mutu 120 cione meri nitiguo haya cumbi no mutu no 120 cumbi wa 300 cione 500 nitiguo igataria 700 ngiri na meri nitiguo ora maita na andu 8 tatu gutire kindu ri urahothari reke cikime nene David ndukigeithania ka wigeithanie kameme-ini utwire mucie kuhiana atia David geithania uraraga kugeithia muthikiriria na niguo arago support ire no hiki ndari kindu kiu gia kiria kia mitambo akiaragia hau kikire hindi ya kigoco ina kibico thana maini akihurira Jesu ina kibico kwang ina kibico makihurira K24 thana ma Jesu ni hindi rathi na mbere kwang oi haya nona mesiaria kai ni mani muriuku ni mana ndagacoka guku tamaka ni muriuku na ndagacoka guku ringi umamuhanirie ati na nguo yake na niguo mangiakiria ikare nayo oi uria yahuritwo ri no ndena maitu no ramuheaga thiki no amacukuru uria no auga ni ucokirie ngatho ni andu gwitikira guthaka thenema yaku uria ni ingirire muico gavana Nyoro aya ni uramwikirire drama arariko Jesu ndicoke ambato guo ri ni wamuririe uracoka ri mundu ya uracoka ri mundu wakwa DJ Karis tupe wimbo sasa wagatoto ni ukugeithania wagatoto ni ngumugira uria arenda agatwira muciuhie na muciu wi sawa na maica ma kihiko muciu wi sawa maica ma kihiko ura marathie arauga ni gia ku
Ni maratwarana wega. Maratwarana wega. Ndungirigithania. Andu mambagia kuboana ri. Ndungirigithania na gake Ngai. Andu ni maboanaga. Ni. Renge maringe miaka iri. Wana yo ka kwa ngathiti ta cia gwathiaka. Karega guturekodi. Watoto ni ahoya rwimbo rwa riri. DJ Karisi wa no ni akumenya rwa mukurino karwigi. Ate makurike igana. No titheru ni guguthiaga. Ni guguthiaga. Ru mundu ekaga ate kwa avoid gukinya hau. Kana ndungihota. Micii ni ya Ngai tondu riri tuteirio ni Ngai. Ndakuringa mwaka wa gatatu ri. Yoka ombitie uwe ombita cia gwathiaka. Riu hendaga ukaiga Ngai hakuhi. Wacoka mucii we ukahana gatora kwiriniu ugathii ukamuge tondu ndu taru tene ri taru mwana thimu ni ciana ri na ciana ri ndu nduramenyerete gukora maima mwana murango-ini ndu haria thina wanjagiriria no menya watindiruka ukugwa nyumba andu ni mabona niki ndu wahika we ukinjire ithio tuhikanitie tuone uhoro Karisi niguo uhoro cio ri ndikwenda uthio hikirwo nja ona ena riri ena kana ndaiguire karori mua watiriri ngwiciria ithe arainuka gugikia akaocoka gokira tene gatari karathie thukuru karori mamua watiriri ati mam kaida ndiarokire guikara na ithui no aigua mundu mama koragwo ku micii ati wagatoto akuhura miaka igana haria mwana ari ukira ri gukinya maima mwana haria murango-ini ndo nake muiki uno ameudakira amenya maundu wega au no mwanjagia kwanjia kunga thai wajia guthira mucii koguo aria maigaga ni hikite miaka 20 something ni Ngai ndo macokeria ngatho evangelist Ruth wa guthiri akire Ngai ukaga mwenye akaingira nyumba yo kamuria muhana atia niki murenda akire Ngai ukarugamia mucii ucio ma ni ri tahura maita times 3 to ni atumia 3 ojira no ndetwo ni mai maigana macio ni mai macio na cigana wagurukire no konde na mutwe mwega hano u utajira na tondu kinegenaga ri no konde na mutwe mwega tajira tiriri haya neguo atumia 3 reci nyonete mathina mahana na gukiranira ni mani gukabururu nikinonagira ni kinyona wiki ngima niki na drorio ka ni ukuria cio ikarekio hau ti ona ti kutira cigagirirwo kurekio ciarekio ri mathubu magakurugira mathubu makamba magakurugira niki hindi yo niki muthuri ekite muthuri ona ringi hatiri undu ekire mutumia agurukire rucine na nduname ukarehero mboga cina thubu aguruka niki no nginya akorwo hena gitumi ni harega chemical kaingiraga muthuri uma mucii ringi rucine tene ka chemical ti kuria kau munde no ni shaitani kauka na shaitani getagwo ibilisi hewaya ibilisi hewaya ri kaingiraga atumia gatingiraga thuri na kaingira ri gathii akaharukite cio gakahituka iniro o kanwa-ini kahituka kanwa-ini ri gacoka guoko guku ugithima mai ma gwikira tunyeni-ini ri gagaitirira mothe mbogana ni kabici karoria cupe mbogana ni kabici iyurite thubu na mai ni ibilisi ukarigwo kana riri no nginya korwo we nawe he handu guthiete we ati undu guthiete kuma no hatumaga riri no hatumaga we nawe ri wajia gucererwo ukajia kuria kungi ugoka handu hau kagwikirio githu na uraria mukawa na kurundwo ne mamwana ati uraria mukawa kai mukigu hindi ori wewe ni ndramona ga ikombe-ini uria mareka tiende mundu muge muno meci turio ni Ngai kairwa meci itu kaitorora meci nowe Ngai we watoraniirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.